mutukatiri wa Josephine youth ni onyike. I wish andora twe live andu aria maratwirorera live kono no mamenye kirindi kiria giguku no mamenye John Apple na Suzu ati niturendete mwana uyu na ngoro citu ciothe ithe tigwoi riu umuthi nitwendira Jesu Kristo ni kwenda jaririe uhoro wa mundu wina kiriro kia mwana wake nituregeirwo goco na ni kwenda yuthi ino muraima imongo athuri aya ndiambe kana kunyo banyuire kana ki no imuthi ni sada linda tira kana ndira kimya kana kunywe no muonere wa maundu ni rajira ti kwega kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Ni jitagwo Pastor Ben Washige na nasiagai koragwo kigogona gitagwo Shiloh Mountain of Prayers na nasiagai ni ndi murehagira kigo kia Ngai o muthenya Monday, Tuesday na Wednesday kuria Kameme FM. Tuna muthoni wa Kiruba, Stacy na Chef. Ni mutothikagiriria. Aikore muthikagiriria hundege ituma coffee mena. Githikwario ndoyo ni turitie Ngai witu ciuria nyingi na ngoro yakwa kinyanya. Uhoro wĩgie mwana uyu ugwitwo John Apple. Bwana asifiwe. Nitwamenyire John Apple na mutungatiri mutigaire wetagwo Mase wa Ciama. Bwana tukuzwe. Na koguo he handu mutungatiri wa Josephine tuonete John Apple agikura na riria Ngai witu aratumite athi mabũrũri ma nanja niturakenete muno nituronete hinda ya njata ino ni yakinya kugacira. Ni wega turorage maundu tondu ihurite guku John Apple agakwandika atiriri ni mugoka raunti yakwa ni mwonire oni atiriri ingikara utingire ni mugoka mweri ndona thira ino ni raunti ino cio gikindiria riu murorega murakindiria riu mwerarenge kindiria riu na ndukagage ucoke mbeca iria ciothe ukiamuheire raunti turamuhe muthi. Hallelujah. Brando turamuhe muthi niturathikariria kinyaria me online turahe John Apple kiria tunaoretie atiri ingikara utingire no muke koguo ndikwenda kuona andu makiuma ndikwenda kuona ukiaraga tondu thaa ici John akiukira no amenye makoro ni 250 arendaga tungira cicangire no horo ucio kinye muthia nitwathikana na wale waraiga atiriri haha na chiamani oni aturie nitukuona bia tukamuthika ate tondu matirio naki koguo ta mutungati ni nguhoya umuthi turaheana nginya karia twirigeire koguo ni ngwenda kwaria uratore wa makinya mundu emwoyo kinya mundu emuku na tondu maundu matwega tarinde riria kinyanya ahurira thimu kana riria andika message akandika Facebook tikwega twandagia kwandika maturu no hindio na kinyanya ukwenda tondu nigwendeka muna brando na warwino hindio niguo mwana uyu arenda kwikagira mukambiriria itheru. Bwana asifiwe. No tungithikanagiririyai haha John Apple akirire ndagikinya tondu ni wakwira su ni wakwira tondu thire kwira anire aningerire ng'ania na mbara ikaingĩha muno ati ndeto ciaku ni uracigua. Yes. Bwana tukuzwe. No ni kwinde na rire mamu wa John tondu hari undu umwe haleluya wekikire gatagati ka Hagai na mwana wake Ismaeli. Haleluya. Haleluya. Ni kwenda kuaneria ithuĩ twirikaire ria miaka 30 guikũrũka ona ria miaka ni 50 kwambata jariria mundu ni muri atiriri tohuana ota kege kia Hagai ria mere wewe na nyina nitoleka irogocwo kege tia kire. Haleluya. Arogocwo kemana kege tia kire. Haleluya. Ni kwenda jariria mundu muture
ukena njireo ukatu ukamuidhuri kana kuitoka kwa akina dona pia muida ile kutoka tena kana kuito kana manao karibuni mahone katima kwa mwananchi katima na Fred haha mtu ni mugaka mukama kwa pili yake kama tu ule na pia kesho tena kama na haleluya karibuni sana nina kugaterere karabu mwikarade amen haleluya twekwa kanila wa masakaya iyo twekanya masakaya twekwa akwa twekwa home hona makomega todo wekwa nina kugaterere kimwana igwetwa Ismaeli yakina wewe ni nani akiona tigizo tele mae mwana shakiambia korera ne korena ndina korera waina wa mothe kithoma thini wa Genesis 21 and you know God mera ngwiciria kana kunde gukora bo setulite no ri wa bohuru ke baba ndana ndio kama iko akora kigerobo kage githoma no kai ne mwihoke ndina waru no bitu tuthome Genesis 21 Ikora Biblia waliwa kidogo just a minute wakaenda kufikia nenda Genesis 21 hiyo ndio confirm kidogo Genesis 21 tungwa Biblia kama hali wa 15 uhotini wa Kristo tuikorokete Mike name wa Josh ni kwa tweke ole tuko ewo tulehete yes Genesis 21 muhari wa 15 tuikorokete hakiana na rere uthikiriria haha nina kwareria mundu haha haleluya niturathikiriria karibuni karo ikirai ubona wagasoni ikirai ubwo mwana tukuzwe nina kwareria mundu nitone mwene moto kia mese to mwetu mwesere kwa ito ikarai haria hale Brandon ni hale Brandon ni good amen letoneka ito nilawaswa mwatoka tukirete karo tomohoya tu owo tukirete tumaogwo amen ikireya haha kiwa kia kai ngene runa kiama kirege tumenda tukotwe haha maandiko muhari wa 15 ya kugatia na rere iria mae maria akuete athirire agetiga mwana handu bahuti agethie ageikara handu harairie tabita igana rimwe akira atiri na ngoro ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua tathikĩrĩria haha tha cia mũciari maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Hagai akiuga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ mathira ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua mwana Ngai agocwo nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona maĩ mathirĩte ona mbeca ciathira bengi ona wateo ona kwarituha tũtingĩũmĩrĩria kuona ũgĩkua korwo no tũigua kĩrĩro gĩaku tu netwona Ngai rogocwo maandĩko matheru ma Ngai maratũbundithia ũhoro wa Hagai na mũrũ wa Ismaeli nĩngwenda njarĩrie mũndũ mwĩre ihinda rĩu rĩtikaga mũtũrĩre-inĩ atĩ gũtikaga mũndũ ũnyotete na mũndũ ũninĩirwo kĩndũ na arabatara haleluya so aikarĩte o hau akĩambĩrĩria kũrĩra na rĩrĩ Ngai nĩaiguire kamwana kau gakĩrĩra thikĩrĩria nĩngwenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte social media nĩ maena mwaki mũingĩ mũno nĩtũranyitana ona family kwĩna mĩaki mĩingĩ mũno ũrarigwo ũkwĩrao ũkwarĩria ũmwĩra maĩ nĩ mathirire ũkwĩrao nĩ ũrahingĩrwo nyũmba ũkwĩrao mbeca nĩ cirairwo ũkwĩrao mũciĩ nĩ ũrathũkire no maandĩko maraiga atĩrĩrĩ o ũrĩa mathiaga kĩmwana kĩ handũ gĩkĩambia kũrĩra na hinya gĩkĩambia kuuga woi mamie nĩngũkua nĩ kũnyota
haha ona ima haha no kimona na ngombe maseremu ima haha mama nika ya waso Johnny mbona gira okira kuga tora kora kwa kiranyina na mundu ndungitikia mundu ndarepiga akira nyina akarekia amen hallelujah mutina mundu ukiratekirie nekyo mwana aragira kweyaria amen na imagine mundu imeta kwa Ibrahimu asokinga ndari mai nenda mundu mwenyitukira ho no shokiwa mundu umeta kwa Ibrahimu re gitoka kinenere akiwata ndari mai mundu wena akarire teo wena yore akiwata kile na mesa cia maguta hallelujah mundu tawe brando ndio yore akitwira atia nyumba yake nirahikwo ogwo ne kwatu mahana tukaga kweyaria ona tubatarete mai amen kama kubito ona tubatarete mai ugakora ndungirota kuga amen holy masai tondo thina we haha ukirora tamba ici na yuthire goko no ndakwira atiriri aya mareguno ni gukomera murengeti piro-ini ni kurira marikoma itai kumiugikia tondu wa pressure na stress tondu ni magira mai na mai ni maramanyotia tugwekatia mamu wacho Johnny waku ni aragwakiire ndagira ati gukwira mami ndagira ati gukuhe rugano rwake nikio woni ni ati kabike kwe oh my father roso ge mwera ni ni gugutwikira mwega mwera ni gugutwikagira mwega bahoya mani ni kuheraga aya wakoma kuga kaida idia hema mae ite korona mondo no hallelujah ndio rai watini mondo tani pastor pen wenda igwata na wenda letwa akita online ngai karabe akoga ndahoya mohodere tikwera yakura tere tutanga nekera ifulo illumination 100+ kana kiringa 2+ nasianike ukira muteithio tondu mundu hindi anyotete ni mai kiriro gikoge keike ndoka kuonia horo wa ngwataniro ya mundu na muciari wake niko turatiga aciari tumena ruo tugasiga ciana tugatiga arata mena ruo tondu tuingire guku na roko nira utigire kuoma na roko nira utigire kuo Ngai tuheane pesa cito tuheane indo cito ma na utigire kuo tumana na tukire na gokoja thank you tukire na gokoja tukire masai na tukiora na yemo na higari amina amen na tunagirwa maso kile kile kwa tuwekarago mama hapa kendugata Ngai nake muraika wa Ngai akiareria Hagai amina huba iguru akimwira atiri Hagai niki kiraguthenia tiga gwetihira amu Ngai ni aiguite kiriro gyaku mwana kia mwana Biblia gikurugia tene na igatika ni aiguite kiriro gyake gyaka mwana Ngai aiguite ni aiguite kiriro gyaka mwana yake tondu kiare kihe miaka hau uguo kiria miaka mugwanja 10 mwana ni Ngai agocwo riu ndoka kwira mamu wa Johnny po uhoro ni urathirire maundu ni mathiru riu no ni atiriri Ngai ni aiguite kuma umuthi kiriro kia Johnny po kiria arabatara kuigua nyina ati hena ndu urekika ngoro-ini yake ndoka kwiheana mwihoko ni tondu mai no mathire
tokwirao ati mwana ni munyotu tokwirao ati kiho kiria wina kio nokakwanire kiria no mena iheo kiu ndekia mwana ithuĩ twina iheo ũtungatĩri wa kuona Josephine mwana ũcio wĩnake kanitha ũcio wĩnaguo ũcio nĩwe mwana hakinya nĩ haha ndungata yake mamu wa John nĩ ũraremirwo na ũkĩretire na ciana ciaku nĩ mũkĩrahotire ũndũ no tũgũtinahanĩka tũkwĩra Ngai ũũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa cianĩte akũrũ a John mũtirĩ mũndũ ũreka gĩko ta kĩu nĩ twakirie ũthamaki ũcio nĩ tondũ Hagai mũtiarĩ mũtumia angĩatengereire Hagai mũtirĩ mũndũ ũngĩerire na angĩacokire gwa Iburahĩmu nĩ tondũ nĩerirwo wacoka gũkũ gũkũ na andũ ũkũraga tondũ ihinda rĩaku nĩ iriru nĩgũikara gwa Iburahĩmu. Hallelujah. Amen. John araroraga akona ndigĩcoka nĩndumaikanika tabu ndigĩcoka akona I'm too desperate ũguo nĩguo Hagai ahonaga ndangĩcoka gwa Iburahĩmu nĩ kũrĩ andũ aitũ amwe aitũ tũtingĩcoka harĩa twarĩ no nĩ tũrabatara andũ mekuonerio nĩ Ngai merwo ciana citũ nĩ cirabatara hena gĩthima tũreka harĩ maĩ tũreka. Hallelujah. Mũtigatũre tũmĩtio na thuti na gũthera harĩ kĩrĩro twĩnakĩo harĩ kĩrĩro twĩnakĩo handũ ni wega tiga kũninĩkania he maĩ ndĩrenda mwaki. Amen. He maĩ tũrenda na twahoya Ngai Josi na ibaiki tunatunoka. Amen. Tunahoya Ngai atĩrĩria Ngai aigure kĩrĩro gĩake agatũma mũraika akĩra Hagai ũkĩra thiĩ ũtire kĩheni kĩu no ngegirie maithori kĩrĩkĩrĩria warũĩnuka mũhari ka mũico tũthiĩ kũu kũngĩ ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩrie na guoko amu nĩngathondeka rũrĩrĩ rũnene utanamba kwenda gũkua we rũrĩrĩ mwĩre kuma mũthĩ ũmenye wĩ rũrĩrĩ uga niĩ ndĩ rũrĩrĩ nĩkwĩrirĩria gũkua ta iwe ũrĩa ũrathinĩkanio handũ akue arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo kamona arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo ũndũ atamenyaga nginya ndamenyaga ona Njugai ndamenyaga atĩ we nĩ rũrĩrĩ taifa kubwa kuna watu hawajui bado ni nyota kuna watu hawajui bado ni matajiri. Hallelujah. Kuna ndo matoe Daudi kuna ndo matoe na nikio nina aiyete mwana ũcio reke akue. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nikio iyete nikagĩra rĩrĩa mwana wakwa haraigua agĩkua mationaga gũtũra ta imagine ui mane ndathũra mũthenya ũrĩa ũgakĩa atĩ tũthiĩ tũthike njata atekũmenya hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Gĩtũmi kĩa John kwenda gũkua tondũ aramenyete gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no ndamaka korwo nĩareterie ohani Ngai nĩakĩraririe atũme mũraika amwĩre John nĩ ũgatuĩka ndungata nene ũkarehagĩrwo indo nĩ ndungata cia Ngai na mũndũ ũrĩa ũtonga wa ndũrĩrĩ come on ũtaneciria kwĩyũraga ũtaneciria maũndũ maritũ abatige ndathaitha Ngai tũtanehũraga ciana citũ ũtanekinya kwĩmenya wĩka atĩa Rabi ũtanekinya hau na mũthenya na Ngai hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Hena ũndũ ũngĩ ciana cia Ngai uima hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ ũtanaiga nĩ ũkwenda kwĩyũraga. Ngai oiga atĩrĩrĩ aigua kĩrĩro kĩa mwana Ismaeli agĩtũma mũraika oka akĩra Hagai tiga kũrĩra mũrũguo-rĩ nĩagatuĩka mũtongoria mũrũguo-rĩ nĩ mũthamaki mũrũguo-rĩ nĩ gĩtonga mũrũguo-rĩ ena maguta thĩinĩ wa Jehova nĩndakũhoya ũyũ gũtikanakinya hĩndĩ ĩyo. Ta imagine rũrĩrĩ rwa Ismaeli nĩruo rũtongu
muno orai makabuni maria mena andu acio na orai maundu maria mena andu acio cungiriria wone na umuthi ndoka kuga atiriri kuma thaa ici igira guoko gwaku haha we urajigwo tia mundu makijigwa uwanie kuma thaa ici roho wakwenda kwiyora roho wakwimena ukaingira thiini waku karuga ndamena hena ndungi thiini waku hena ndungi thiini waku hena ndungi haleluya githima gitingia tuthorirwo koguo mumenyaniro uri runene kuingatwo gwa Ibrahimu ti uhoro ona guikara werũ-inĩ ti uhoro ta ũrĩa ũkarekia nĩguo wa bata mũno ũrĩa ũkarekia nĩguo wa bata mũno haleluya naguo roho wothe ũtonyaga andũ roho wa Sara no gũthimĩra ũguo akaiga wĩingatwo na mwana waku gathĩnĩke roho ũcio nĩ twaũkania roho wa kũthianĩra roho wa gũtunyana ito roho wa gũtũma mũndũ aingĩre depression nĩ twaũkania haleluya roho wa Judas roho wa kũria kageni arekĩra thuti atia nĩ ndĩrenda atige gwĩkĩra thuti wasabendi arahutia atia nĩ ndĩrenda atige kũhutia wairu wa Sara haleluya wairu wa Sara karako tondũ no tuge Sara nĩ wairu Sara ikanire kũu no horokorwo wĩ sawa no wairu kuona mwana agĩthaka tu wĩ mũndũ tu kũina tu kũnjigua kadembe ũrĩa kũnina nĩgakũma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wakĩra mamua waka kanyũmba tu kangarumu cigana nĩko gatũma roho ũyũ ũke ũragagũka nĩke takĩte oh my God amen wakĩra gũka nĩkĩ rĩrĩa mwana ũcio tigwo nĩ nyina wa mĩeri ĩtatũ-rĩ kagire gũkua nĩkĩ hĩndĩ ĩyo no rĩrĩ mwana gũthaka tuja mwana gũthaka nja mwana gũcigutuka cerebu tu koguo gũthaka komĩtĩ kuona ndĩna gakari kega kuona ndĩna gathutha gaka na ũngĩ waka na akora akaiga nĩguo mũico wa Pastor Ben kuimĩka thĩ ĩno kũrwaga gũtuĩka ũguo nĩtwakania agĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩtwakania mighty name of Jesus hallelujah tondũ harĩ Ibrahimu athiire gĩcitheca mbegũ ya Hagai magĩciara mwana nĩ kwamenyekire Ibrahimu ũrĩona mandacu nĩguo arĩ na hinya Sara agĩrwo nĩ gũkena no agĩtuka ũguo nĩguo thamaki ũrĩa tũraciara na mũbirisi atĩ andũ gũkuona tumba gũkuona tu he ũndũ ũrekĩka gũkuona waigata biacara gũkuona tumba nĩ wangarwa gakari gũkuona tu nĩ waina gũkuona tu kwanyu na ngari thome gũkuona tu nĩ woka kũrehera mamu wanyu ngiri ĩmwe na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũcoke ũthiĩ akiga nawe wereria hau Shetani ashindwe mfululizo roho ũcio nĩtwaũkania na rĩu mũraika wa Ngai oka akĩra Hagai kuma thaa ici thiĩ woe kĩhĩ gĩtire ũcoke ũthiĩ gĩthima-inĩ kĩrĩa nĩ Ngai wenja ũnekĩre kĩhĩ no menye atĩrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũnene na nĩũrathime ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo ũgakorwo mũririkano ĩrotũma ũmenye kuma ũmũthĩ atĩ wĩ mũndũ wa bata na hoya Ngai wako ũmenye hena ũndũ ũngĩ ũkanamba kwĩita ũkanamba kũnyua tawa oh my God in Jesus name amen oh my goodness hallelujah nĩtwarĩ mwathani nĩ rogo ũcuo ndĩna ũcokanĩrio
Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.